Asante sana Betty, karibu kuongea na watu wako. Ndivyo. Na Betty ndio hawa ndio. Ndivyo. Ndio shogete. Atumie bwana ndio. Ana bwana ndio wako hiyo. Basi. Thank you muno. Kaine mwega. Na hete ciothe. Aikari a mathioya. Kaine mwega. Nĩtũmũkumia Yesu Kristo. Ũnene wa Yesu ũroka. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Professor Kithure Kindiki, na wageni wote wamekuja siku ya leo. Karibuni sana. Hapa ni Madia Constituency, Murang'a County, na tunapenda wageni. Na wake na mwana. Mwongea inoke milamo. Mwongea tutinoka kama udoma ike. Tuoka okonitera ikudishia tumia. Ikudishia ado aduthi na ikudi iria ciado amawathe guku mashinani. Na tumia tumurire beca ici turoka kumurehera tishia kugura fulana ya Kinyaru kana tishia kugura gatangi no ni cia gwika maundu maria twetago income generating. Tugathie tukonjorithia beca icio nigetha ciringi igaciara ciringi iria ingi. Koguo turamwihoya ona andu aduthi aria twoka kunyitirira beca icio ti cia kugeana hwaini no ni ugathie ugakomba ongoro nduthi yaku ndirare na side mirror kana ongoro ndirare na helmet ugathie ukagura nigetha utige kuthumbũrana na thigari cia traffic. Nĩtweka wega. Atumia twoka kũmũnyitirĩra aria mwekaga table banking muthie na ndĩrenda gwĩka table banking mwe hamwe na mwe hamwe mũgĩka table banking tondu nĩ handũ mũthiaga mũgacemania mũkaranĩria. Ndĩmwĩhoe aria marekoragwo na mathĩna mũgetĩkĩra kwaranĩria tondu kwaranĩria nĩkuo kwendana. Na kwĩragwo atĩrĩrĩ kwa mũkiri gũkĩũra rĩ kwa mwaria gwekire atĩa? Kwa mwaria gũkĩũra rĩ kwa mũkiri gwekire atĩa? Koguo mwathiĩ gwĩka table banking mũkaranagĩria ongorwo kairĩtu gaku nĩ karitũ ndũgetĩkagĩre gũcambio kunyitagwo nĩ stress ugathie ukera atumia aria angĩ ona gwakwa mũciĩ twĩna kĩrathimo. Nĩtũraiguithania na nigetha twĩke maũndũ macio mothe. Mimi sitaki kuongea maneno ya siasa, lakini ninataka kumwomba Deputy President, tuko na shida ya pombe na hatutaki kupoliticize maneno ya pombe. Hatutaki kulaumu serikali kwa maneno ya pombe. Ile shida ya pombe tuko nayo, license imefanywa na county government ya Murang'a County. Na tumekuwa tukimuomba governor lazima angalia maneno ya licensing. Bani mingi kuliko mashule, bani mingi kuliko kanisa, hata bani inakuwa mingi kuliko duka. Na toka rani ya terere tuka tomo nitira muthenya wa mothere wacha magena muthuri waku mutara wa munyure niyo gukena kana no kunyito ni ihoru. Koguo atumia ni ndugamete ngauga gutura njambagia njohi na ngoma kina riria gakura. Ndiraga maha gucambia Guinness, ndiraga maha gucambia White Cup. Icio njohi ona nderona wa maua haria tigũcimenyaga marĩtwa. Ndiraga maha gucambia njohi cia ibango iria ciratũma ciana citũ ciũrĩre. Na Your Excellency the Deputy President, Your Excellency, kuna mdozi hapa Kiharu constituency anaitwa Mike Power, anatengeneza pombe haramu. Na huyo Mike Power anaitwa Mike Power Julian Tachabo. Pombe yake inatoka Kiharu, inakuja hapa, inaenda Kigumo, inaenda Maragwa. Adoya maredia njohi njũru makiumĩte naja marenderio gũkũ kaunti ya Murang'a. Na no nginya tũrũe na njohi icio njũru. Na chifu, mimi ninaona county commissioner huku na county security team, mimi lawama haiko kwenu. Mimi ninajua mnafanya kazi yenu, frustration ni kule kwa koti, lakini we are pleading we need a crackdown for all those illicit alcohol outlets. Na si kesho, leo ni leo, shenga na shengana. Atumia kugora gũtandarama maũndũ marĩa twĩtaga gender based violence. Ciana cia thukuru kũnyitagwo cigĩthiĩ thukuru. Nĩguo kana tiguo? Nĩguo kana tiguo? Tũrarũgama haha kuga mawaganu macio matigano macio. Kule kati ya Nyeri na nimemwona mheshimiwa Nyeri hapa. Msichana kidogo wa miaka 7 amebakwa na mwana
rafiki ya mamake. Na msema tunyamaza, lakini wa mama nikimalizia. I want to tell you this. The perpetrators of gender-based violence. The first category ni watu wa familia. Guka, mama, na doya a family. The second category, they are people known to you. Adoya matuanga mashani gwaku, marutaga wera gwaku. The third category, ni strangers. Ndukehoke mwana waku wa kairitu na mundu. Nituraiguithania. Omothe ndinamurehera mboco na mucere ndiraiguire citirahĩa. Nĩmũkwendaga kana mũtikwendaga? Nĩmũkwendaga kana mũtikwendaga? Na inyuĩ mũrugaga mariko-inĩ manyu kana nĩo? Na inyuĩ ndarehera atumia arĩa mũikĩirie kura beti, mũgĩikĩria kura Mũgo, mũgĩikĩria kura Profesa Kindiki Kithure, mũgĩikĩria kura Dr. William Samoei Ruto. Tũkũrehera mboco na tũtimũtwarĩra atumia ho. Nĩ marĩa nyama. Mũndũ ũrenda tũmũrehere mboco nĩamũigĩraga njĩra mboyaga meat for free. Na tũtikwendaga kwaria siasa. No tũkuga Chege waigua ũru nĩ niĩ. Karibu sana mheshimiwa Bongo. Sasa muko tayari? Muko tayari? Muko tayari? Kukaribisha mgeni wa heshima Profesa Kithure Kindiki.